taoni nene igiraga huhita undu wothe wendaga gwikwo no baciriri tondu gutwikaga wakiria ithimi utwikaga ugwati. Tukimurika kiria turakorwo tugikungwira muthenya wa umuthi ni ati umuthi ni muthenya wa gukungwira marigo witagwo banana day, na gukungwira urerwo ukorwo ukiruma irigo na kiria wendete, kana ni nyoroka ni kiganda o irigo riria wendete. Maya ni mohoro ma Kameme maturaine, njitagwo Mubi wa Wanyoike na mwathiriri na njira ya ciko etagwo Wagaki wa Muthoni. No tutanarikira maya nimo matemo. Masisi hata hakutolewa kwa gari. Amechukuliwa akawekwa kwa nini? Ilisemekana Mwangi alikuwa wa Mungeke. Na sisi kama watu wa Maragwa tunataka kujua wao walikuwa wanasema ni wa Mungeke ni akina nani. Aikari a Maragwa ni magagairio ni mathiko maria matafanirio na thi wa ndagika 10 rungu rwa ugiteri munene. Andu atandatu ni maikirio ngono Mombatha mururungano-ini uria gutafanitio iguru rigie ungumania wa kigina gia COVID-19. Minister wa githomo kuga thukuru no ihingurwo mbere ya January, undu uyu ugitiga andu aingi matukanirwo. Tukiambiriria mohoro maitu mahwaini wa muthi tuguthii nginya kaunti-ini ya Murang'a kuria kumana haho tauni-ini ya Maragwa kaunti-ini yo ya Murang'a riria mundurume kurekwirwo ni wa gikundi gikirire mukana kia Mungiki eguthikagwo. Mathiko maya moire o ndagika 10 tu, atungatiri makiuga mauma ahe mukana wa gutwarithia igongona riao na njira ya naihenya. Riboti ino tuhaririirio ni Nungari wa Kamau. Ikundi cia maabitha a borithi kugathikwo kwa makiria ma migiko 5 barabara-ini ngurani kaunti-ini ya Murang'a. Ici nicio mbica iria ihumbire gicigo kia Maragwa kaunti-ini no ya Murang'a inde igongona ria mathiko ma Mwangi wa Njoki uria kurekwirwo arari wa gikundi gikirire mukana kia Mungiki. Igongona riri ritafanirio rungu rwa ndagika itakirite 10 ugitiri ukigacirithio na njira nene guku gukigathikwo na banini ya andu aria megubatie gwikinyia mathiko-ini maya. Leo asubuhi mimi niliamka. Mimi nikitoka hapo nje mimi napata askari wakiwa wengi. Nikashindwa kweli leo ni nini iko. Mimi hata nilikuwa nadhani ni Matiang'i ama nani anakuja. Masisi hata hakutolewa kwa gari. Amechukuliwa akawekwa kwa nini? Vile mambo imetendeka hatukufurahia hata kidogo, kwa sababu wamefanya yani askari wamekuja kwa wingi kumtishia ati alikuwa Mungiki. Migiko ya borithi ikugathikitwo kuma mwena wa Keno nginyagia Maragwa, maabitha borithi makioya ihinda riao kurora ngari iria ciothe ikuhitukaga barabara-ini ici. Fununu zinatoka ati Mwangi alikuwa mtu wa Mungeke, Mwangi alikuwa nini. Sisi tunajua Mwangi kama mtu alikuwa anatetea watu wa soko na anawapatia heshima. Ametulea tukiwa kama watoto yake. Kwanza mimi nilikuwa ananiita mama juu mimi nilikuwa naitwa kama msichana yake na nilikuwa ninamheshimu sana. Na riria muhunjia arugamire auga mahetwo ndagika 10 tu makorwo marikite igongona riri, undu uria utari woneka thiini wa itura riri. Amwe aria maroi mundurume uyu makionania matokoye mao guku makiuga o ni kwagira family yake gitio. Wao wanapea mtu the last respect nini kuliko tena mtu akisema mambo ya mtu anafuatilia anamjua vizuri kuliko kufanya kitu kama hii. Kile kinaniudhi ni vile hao watoto watakaa na watoto wengine wakiulizwa babako alisimamiwa na askari ndio ashikwe alazwe. Muingi naguo kirigwo kiria gitumire mundurume uyu no ri urari mwendia wa thoko thiini wa thoko ya Maragwa athikwo rungu rwa gitiri murumu magana ma muingi maria megwikinyitie kuheana giteo kio kia muthia magicokithio micii. Tulikuwa tunataka kwenda mazishi
tukaambiwa ati mazishi ni watu 15, tukashindwa mazishi. Si mtu amegonjeka COVID, si mtu amefanya nini, lakini hiyo kitu ya leo ilisemekana Mwangi alikuwa amungeke. Na sisi kama watu wa Maragwa tunataka kujua wao walikuwa wanasema ni amungeke ni akina nani. Nayo family ya mũndũrũme ũyũ ikiuga ũndũ ũyũ nĩ ũtũmire ngoro ciao ciname, kuona ararĩ mũndũ ũrahetwo gĩtĩo kuma kona ciothe, na oho ararĩ mũthuri wa kanitha na matirĩ maigua kuruhanĩtio na gĩkoro gĩothe gĩa gũkorwo arĩ mũmemba wa mũngĩkĩ. Huyo ameaga ametuacha, hatutamuona tena. Sawa. Huyo ameaga, lakini ameacha watoto. Huyu ni mzee, ni mtu anajulikana, biashara yake pahali anatoa kazi, biashara yake inajulikana. Huku kuna machifu, kuna maheadmen, kila watu wote wako na wanajua huyo mtu si mtu mbaya. Kage kuwa mbaya, si angekuwa amekamatwa ama auawe kitabo. Igeria ritũ rĩa kwaranĩria na honge cia ũgitĩri kaunti-inĩ ya Murang'a nĩguo matũthererie ndeto ĩno nĩrĩringire ihiga family yake rĩu ĩgĩkinyĩrĩria no mũhaka mahererwo na merwo nĩkĩ mũndũ wathikirwo na njĩra ta ĩyo hatarĩ gĩtĩo oro gĩothe. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau. Cio nĩ ndeto cia Maragwa. Tũgĩthiĩ na mbere, Kenya no mathiĩte na mbere na gũkĩrĩra na kũmenereria ungumania ũrĩa ũrerĩkana ũhanĩkĩte ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ harĩ kĩgĩna gĩa kũhũrana na COVID-19. Ũmũthĩ andũ 6 nĩ maikirio ngono mwena wa gĩcũa-inĩ kũrĩa mauma amwe a arũrũngani arĩa mekwĩyumĩrĩtie kũmenereria ungumania ũyũ na kũhinyĩrĩria arĩa makuruhanĩtio naguo moerwo ikinya. Maya magĩthiaga na mbere, njũkanĩrĩro nĩ yumĩririe kana nĩ ĩtuthũkire gatagatĩ-inĩ ka mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga ĩgiĩ igũrũ rĩa kĩgĩna gĩkĩ. Mũringi wa Ngure nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria. Ndeto ĩgiĩ ngukumio ĩrĩa ĩrekwĩrwo ya kĩgĩna gĩa kũhĩtana na kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa COVID-19 ĩthiĩte na mbere na gũtuthũra mĩrũgamo ĩtiganĩte. Mĩingĩ yayo ĩrĩ ya kũmenereria ũrĩa kĩgĩna kĩu gĩkoretwo gĩkĩihũria mĩhuko ya amwe na gũtiga mũkenya wa kawaida akĩhinyĩrĩrĩka. Muthenya wa ira, Raila Odinga akĩrũgama gũtetera rũhonge rwa wendia na ũgũri wa dawa KEMSA, akiuga andũ matikahiũhe gũtua cira ĩndĩ ũthuthuria makĩria wĩkwo. Akĩmenereria mĩario ya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto, augĩte kĩama kĩa ODM nĩkĩo gĩtongoretie na ungumania wa gĩkĩro kĩa igũrũ, gũkũ akiuga kĩama gĩkĩ gĩtirĩ na mũrũgamo. Maya magĩthiaga na mbere, borithi mwena wa Mombatha nĩ mahũthĩrire rĩera rĩa kũruta maithori kũharagania mũrũrũngano ũrĩa ũgũtabanĩtio kũregana na wĩitangi wa mbeca cia kũramata kĩng'ũki gĩa COVID-19. Na gacagaca-inĩ ĩyo andũ matanyihirie 6 maikio ngono. Why are we being tear gas and beaten and baton charged? We don't like it, and we are telling the leaders, don't condone thievery. They are stealing from the sick. They are stealing from the dead. They are stealing from poor Kenyans who are... Nĩnditimũrano ĩtumũrire gĩthagathago taũni-inĩ ya Mombatha na gũcũngĩrĩria kũrũgama kwa mĩhang'o. Ni haki yetu kuandamana na tuogopi mtu yoyote mpaka Waziri Kagwe aende nyumbani, na wale wote walioibia wananchi, watu wamekufa, COVID pesa imeenda. Mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩa kũrũĩrĩra ihoto cia ũmũndũ kĩa Muhuli Kelef Khalifa augĩte marĩ na kĩhoto gĩa kũrũĩrĩra waragania harĩ ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa mũingĩ na maabitha a borithi matiagĩrĩirwo nĩ kũmathagathagia. This is a people's constitution and we are relying on our constitution. They want to take us back. Why are they taking us back? They must arrest the thief. They are arresting people for doing their constitutional right. This is wrong. Arũrũngani arĩa manyitirwo matwarirwo ceceni-inĩ ya borithi ya Central taũni-inĩ ya Mombatha. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũringi wa Ngure.
tugithie na mbere kiriga kia riria mathomo magacokereria guku bururi-ini nikio gikoretwo kigumeire aciari arutwo o undu umwe na honge itiganite kuria mirugamo ngurani ya riria mathomo magacokereria ikoretwo ikirutwo. Umuthi Minister wa Githomo Professor George Magoha akiuga mathomo maya gucokereria mbere ya mwaka turorete mugaru na hau kabere toria mathomo maracokereirwo kana mareritwo ni magucokereria mwaka turorete. Wanjiru wa Foro niwe wina riboti ino makiria. Aciari na arutwo a mathukuru matiganite guku bururi-ini ni makoretwo magitukanirwo kurumirira mirugamo ngurani iria ikoretwo ikirutwo ya riria thukuru igacokereria. Mweri-ini turorete wa kenda, arutwo universities na colleges mari na matanya ma gukorwo magicokereria mathomo kuria Minister wa Githomo Professor George Magoha ciumia nini hituku augire murimu no urathie na mbere na kugwatanio na njira nene guku bururi-ini, uguo mathomo maga gucokereria mwaka-ini turorete. Ide umuthi icera-ini riake kaunti-ini ya Migori, Minister wa Githomo akiuga thukuru cia ya gugacokereria mbere ya mwaka turorete kurumirira uria murimu wa COVID-19 uthiete na mbere na kuonekana ata utaratabanio na njira nene. Yes, we are aware the virus is starting to look like it is going to stabilize. That is good news for us. And so we continue to be sure that our children remain safe whenever they return. We had said, even for these colleges that were meant to open in September, that they open in January, but should the situation change, we shall be ready and willing to look at the scenario once again. More specifically because of the teacher training colleges, because we need them to come and clear the students. Magoha akihinyiriria wihaririria uria urathie na mbere na gutigirira ni wakinyanirio mbere ya thukuru ciothe cicokereirie na gutigirira kuri na mai ma kuigana thukuru-ini undu umwe na sanitizers na mathabuni. Na kuringana na Ministry ya Ugima wa Mwiri yugite itua ria kana mathukuru ni makuhingurwo kana ca ni rirathie na mbere na kwariririo ni anyiti itemi matiganite sekta-ini ya githomo mari na unyitaniri na ministry ino ya Ugima wa Mwiri. As far as government is concerned, ours is to open the learning institutions like yesterday. But the bottom line is our children should be reasonably safe in these institutions. We are doing everything possible, including ensuring that water is available, water sources and containers, the sanitizers, and even we are in the process of sectors that will need to meet and discuss this. Protocols have also to be developed if indeed that is to happen. And I can tell you that these discussions are ongoing. Hopefully we will be getting some direction or decision on what is going to be done, not only in the area of schools, but some of the other containment measures that are in place. Kihigisha kiariria mathomo magacokereria gikionekana ta giguthie na mbere kuria aciari arutwo na arutani. Uyu wari mweri wa gatandatu kuma riria thukuru ciahingirwo. Ngiribotera Kameme TV retora kwani Wanjiru wa Foro. Na nguririkanie o muthenya ni tukoragwo tukimurika riria andu me ngumo muno thiini wa thi ngima maciarirwo kana amwe nginya riria mahetukire. Na muthenya wa muthi muthuri wari ngumo muno oikaine ta Neil Armstrong kuma bururi-ini wa Amerika akuire muthenya ta wa muthi mwaka-ini wa 2012 na muthuri uyu akuire ena miaka 82. Muthuri uyu oikaine muno ni undu niwe wari mundu wa mbere thiini wa thi ngima guthie kwa mweri. Nigucokereria ihinda ritari coho. Maya ni mohoro ma Kameme TV.
Rena vegetable oil stays liquid to the last drop, so it's smooth cooking from start to finish. Now with an easy to pour cap. Mapishi poa, madishi poa. To get news as it happens on your phone, subscribe to 20538 for only 6 shillings. Vegetable oil stays liquid to the last drop, so it's smooth cooking from start to finish. Now with an easy to pour cap. Mapishi poa, madishi poa. Vegetable oil stays liquid to the last drop, so it's smooth cooking from start to finish. Now with an easy to pour cap. Mapishi poa, madishi poa. To get news as it happens on your phone, subscribe to 20538 for only 6 shillings. Come over. Wacha nikupikie Chef Ramsey. Yes. Rena vegetable oil stays liquid to the last drop, so it's smooth cooking from start to finish. Now with an easy to pour cap. Mapishi poa, madishi poa. Vegetable oil stays liquid to the last drop, so it's smooth cooking from start to finish. Now with an easy to pour cap. Mapishi poa, madishi poa. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Ndakunyita ugeni o ringi maya ni mohoro ma Kameme matura-ini tukihungura itura-ini rianyu tukwire uria kuhana tugithie na mbere tuthie riu nginya kuria kaunti-ini ya Kiambu kuria andu akuru kaunti-ini iyo matetete na kuga thirikari ni matiganeirie ona thengia wayo kwiranira kuongerereka gwa kigina kumateka na kigina gia kumateithia ihinda-ini riri bururi ugumirwo ni kinguki gia COVID-19 na toria Wambui wa Njuguna atutariirie aikari marenda uthuthurio korwo gitafanio na kuria kuria kigina githiaga kuona matikinyagirio ona thengia wa ciiraniro nyingi. Wambui wa Njuguna ni waratutamburukiria ici. Mweri wa gatatu mwaka-ini uyu niguo thirikari yaniriire kurekereria kimanjika gia ciringi bilioni 12 kiria kiari giteithiririe akuru makiria ihinda-ini riri bururi ugumirwo ni COVID-19 andu aria mari na mawathe undu umwe na aria ahinyiririku kimuturire guku bururi-ini. Ni turona uteithio kiheano matura-ini ni thirikari na ithuĩ tutire turakinyirwo ni uteithio ucio.
ona thengia wa kĩranĩro gĩa kĩgĩna kĩu hamwe na kĩrĩa gĩkoragwo kĩigĩtwo keheri kĩa andũ akũrũ bajeti-inĩ ya bũrũri, akũrũ mwena wa Thogoto Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu maugĩte matirĩ mamũkĩra kĩgĩna ta kĩu. Na niĩ mbeca ta icio niĩ ndirĩ ndaciona, icio cia akũrũ, na no nyende mũno korwo no ikinyĩka no inginyĩre tondũ ndikĩrĩ wĩra ona atĩa kana atĩa. Rĩu cingĩnginyĩra rĩ kana ikinye gũkũ gwakwa rĩ no ngene. Thirikari itũ ũteithio ũrĩa ũraheanwo kũrĩa atongoria ũkahota gũtũkinyĩra thĩinĩ wa gĩcagi-inĩ nĩgetha atumia akũrũ magatiga gũthĩnĩka tondũ angĩona matirĩ na arori. No twende kũmenya kũrĩa indo icio hihi okorwo nĩ cirutagwo kũrĩa cigĩthiaga. Maugĩte marokaga wabici iria irĩ na wũigĩrĩrĩki wa kĩgĩna gĩkĩ gũtarĩ na umithio, kuona ona ciana ciao iria makoragwo marorete igũrũ nĩ marĩkĩtie gũte mawĩra mao kumana na marũrũ ma COVID-19. Ĩtũrore na ritho rĩa tha. Gĩtũmi nĩ tondũ twĩna moritũ maingĩ mũno makĩria. Ona okorwo nĩ ihinda rĩrĩ ciana citũ itirĩ mawĩra, cukuru itirĩ na gĩa kũrĩa na tũtionaga mũrori. Niĩ ndĩ na mĩaka 72 na ndirĩ ndona mbeca cia akũrũ. Nĩkĩ gĩtũmi? Na arĩa angĩ nĩ monaga. Na mũthuri wakwa ndarĩ wĩra na niĩ ndirĩ wĩra. Maugĩte no kũigua maiguaga kũrĩ na kĩgĩna na ũteithio ũheanagwo, rĩu makĩũria thirikari kũingĩrĩra na gũthuthuria kũrĩa kĩgĩna kĩu gĩkoretwo gĩgĩthiĩ. Kũringana na mbeca cia thirikari cia COVID ndirona igĩkinyĩra andũ matũra-inĩ makĩria andũ othe to akũrũ andũ othe, nĩ gũkorwo gũtirĩ na ũndũ mũnene ndĩrona magĩtangĩkĩrwo naguo tondũ ona irio matirĩ, okorwo nĩ thibitarĩ ona ũrĩa ũrarwara araikara o mũciĩ, koguo ndirona mbeca cia thirikari ta irateithia mũraiya. Akũrũ aya marĩtio hĩndĩ ya kwamũkĩra ũteithio wa irio kuma kũrĩ mũndũ wa wendi mwega ũrĩa ũkoretwo akĩmatetera. Koguo no nyende kĩgĩna kĩrĩa kĩaheirwo wĩra wa COVID gĩkorwo gĩgĩkinya mashinani nĩgetha kĩhote kũhũnia andũ arĩa marathĩnĩka. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Twĩna andũ acio akũrũ nĩ magũtangĩkĩrwo. Tũgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa mĩaka 10 mĩthiru, Kenya mathiĩte na mbere na gũkenerera matunda ma mũtaratara mwerũ ũrĩa wamwathanire o ũndũ ũmwe na mawatho merũ rungu rwa gatiba ya bũrũri na ĩrĩa yahĩtũkirio mĩaka 10 mĩhĩtũku. Hwaĩ-inĩ wa mũthĩ tũramũrĩka ũrĩa tabarĩra kana thabarĩ ya bũrũri harĩ kũrutithia wĩra gatiba ĩno ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka, kũrĩa mwandĩki witũ Mwaũra wa Gunya araranĩria na ũrĩa warĩ mũmemba wa kamĩtĩ ya mbunge ya kũrutithia wĩra gatiba njerũ nĩyo CIOC JM Waiganjo. Nĩ igongona rĩa tarĩki 27 mweri wa kanana mwaka wa 2010 rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri wa tene Mwai Kĩbakĩ atongoririe bũrũri harĩ kwandĩkithia mũthenya ũyũ mabuku-inĩ ma kĩririkano ma bũrũri wa Kenya, kuona nĩguo bũrũri wegwatĩire gatiba njerũ thutha wa ihinda iraya rungu rwa gatiba ĩrĩa ingĩ magwetire ta ya wathani wa nyakerũ. Nĩ gatiba yakinyanĩirio kũrũmĩrĩra igeria rĩa kerĩ rĩa gũtabania mogarũrũku gatiba-inĩ ya bũrũri thutha wa igeria rĩa mbere mĩaka 5 hau kabere kũringa ihiga hĩndĩ ya kambĩini cia icungwa na irigũ. Kumana na hau kĩbarũa kĩnene gĩatigirwo moko-inĩ ma thirikari ũndũ ũmwe na honge ingĩ ngũrani nĩguo gũtigĩrĩra gatiba ĩno nĩ yarutithio wĩra na njĩra njagĩrĩru. Makĩria kuona thengia ya kwendekithia mogarũrũku harĩ mawatho ngũrani bũrũri-inĩ, gatiba ĩno yokire na mũtaratara mwerũ makĩria wa mwathanĩre. Ĩrĩa niĩ nene biũ harĩ niĩ nĩ devolution gũkorwo twĩna thirikari 48 thutha wa katiba ĩno na kũhota ciothe gũcithurĩra atongoria gũcithurĩra governors, gũcoka gũcithurĩra county assemblies na gũkorwo mbunge icio ciothe rĩu nĩ operational, nĩ irathiĩ na mbere mbunge ciothe bũrũri-inĩ rĩ, na gũcoka ona nginya gũcithurĩra senate nĩgetha senate ĩkorwo ĩkĩcio oversight. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe mũnene mũno. Kũringana na JM Waiganjo ũrĩa nĩ ũmwe wa memba kamĩtĩ ya mbere ya mbunge ĩrĩa yathukĩirwo gũthugunda njĩra cia gũkinyanĩria gatiba ĩno nĩyo CIOC, bũrũri nĩ ũtacũkĩtie makinya magĩrĩru harĩ kũrutithia wĩra gatiba ĩno, ĩndĩ thabarĩ ya gũtigĩrĩra nĩ yakinyanĩrio ĩrĩ yothe ĩroneka gũkorwo ĩrĩ ndaya. Tene mũndũ angĩanyitirwo na mahĩtia nĩ tuge ma robbery with violence kana matiarĩ na mbũndi
na nĩ njũĩ andũ aingĩ mũno nĩ maikaraga rũmande ona okorwo nĩ mĩaka 5 mĩaka 6 tondũ we wanyitwo wahingagĩrwo nginya cira waku ũgathira nĩ ũndũ ũmwe warĩragia andũ mũno na andũ makona ihoto ciao ta irahotomio tondũ wanyitwo waigĩrĩrwo atĩ kũiya ũici wa mababu waikara mĩaka yaku 5 rũmande ũciraga wauma na ũrekio gũtirĩ ũndũ wekagwo gwatuĩkaga cira waku nĩ wathira no rĩu nĩwona nĩ kwagĩire na atĩ ũheagwo bodi gũtirĩ mahĩtia matarĩ bodi. Mbunge ya bũrũri kũhĩtũkĩra kamĩtĩ ya CIOC nĩyo yathukĩirwo wĩra ũrĩa mũnene wa gũtigĩrĩra mendekithia mothe ma gatiba ĩno nĩ makinyanĩirio ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire thutha wa kũiyũkia matamu kuma kũrĩ kamĩtĩ ya CIC na ĩrĩa yatongoragio nĩ Simeon Nyachae mwaka-inĩ wa 2013. Komiti ĩyo ya CIOC ĩyo nĩ yacũngire na to ĩno ya 12 of the parliament nginya ya 10 the parliament tondũ rĩrĩa mahandĩirwo over acio nĩo tũngiuga matigĩirwo nĩ CIC wĩra wa make sure atĩ nĩ mathiĩ na mbere na implementation rĩu ya katiba ĩno na maheanage regular reports na marehage bills na matindĩkage executive nĩgetha erehe legislative proposals iria igũcirwo nĩ mbunge na implementwo ciĩta watho rĩu ũrĩa ũgũtũma to implement katiba ĩno. Nĩ thabarĩ ĩkoretwo ihũrĩtwo nĩ mĩambato na mĩikũrũko igĩrĩ-inĩ rĩa gũkinyanĩria mendekithia mothe ma gĩgatiba kũrĩa rĩu na mbere ya kũrĩkĩrĩra kũmĩrutithia wĩra mendekithia ma kũmĩtabanĩria mogarũrũku mambĩtie kũrutwo nĩ atongoria matiganĩte. Ũndũ ũyũ ataaramu aingĩ a kĩwatho makiuga waya gũkorwo ũrĩ mũhĩnga mũnene igĩrĩ-inĩ rĩa kwamba gũkinyanĩria mendekithia mothe ma gatiba ĩno. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya. Ngatho mũno Mwaũra wa Gunya nĩ ũndũ wa riboti ĩyo na nĩyo yatũtirihĩra mohoro maitũ ma thaa ĩmwe. Ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku onawe ũgũtwĩroragĩra thĩinĩ wa nenda cia ũkinyanĩria nĩyo Facebook live. Nĩ twakuona andũ othe a kuma Kiambu, andũ a kuma Kayole, Mkarabati, Peter Mbuthi, Hana Kimani, Chege wa kuma Ndongoro, Kabete, inyuothe thengio mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo mũkĩnyitanĩra na ithuĩ. Thiĩ na mbere na gũkenerera tabarĩra cia Kameme TV. Tũgacemania mũthenya wa rũciũ thĩinĩ wa mohoro gĩtaũ thaa 7 na wĩrute kũririkana andũ arĩa angĩ tondũ mũndũ mũhũnu rĩmwe eciragia andũ othe nĩ ahũnu. Njĩtagwo Mũmbi wa Wanyaike, mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko nĩ Wagaki wa Mũthoni. Gĩa na ũtukũ mwega na ũririkane wĩ wa bata. We mwega bida wa thoko ya Haulo muthenya wa umuthi turi na successful bida wa nduthi muthemba wa ya maha tareka ito mumenye tago Simon Ndungu anyumite mwena wa Thika kuria Maraba.